Iriu turore maria me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa mũthĩ no kahinda-inĩ gaka ndũreke nyambe ngwete tu merĩ matatũ megiĩ Bishop Magathiti-ini Girls High School and Bishop John Magathiti-ini Junior School. Ino nĩ thukuru na kana nĩ thukuru ihandĩtwo na mũthingi wa Ukristiano, thukuru iria ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mwana wakwa akorwo akĩgacĩra nĩ wega waranĩrie nao. Nĩ thukuru ĩkoretwo ĩgĩciria na gũkorwo ĩgĩkũrana atĩ mwana wothe nĩ akoragwo ahetwo kĩheo gĩtiganĩte na mwana ũrĩa ũngĩ, na koguo o mwana atirithagio na kĩheo gĩake. Nĩ kũrĩ manyitaga na ihenya mũno mathomithio, acio nĩ makoragwo magĩtirithio na ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ kũrĩ ona angĩ makoragwo magĩthiĩ o kahora, na Bishop Magathiti-ini Girls High School nĩ matigagĩra mũirĩtu waku kana kairĩtu gaku kũgera Bishop John Magathiti-ini Junior School nĩ gatirithio na njĩra njega nĩgetha nginya gakinyĩre arĩa angĩ, tondũ nĩ metĩkĩtie gũtirĩ mwana mũkĩgu na mwana o wothe aheagwo mweke mũkinyanĩru. Arĩa marabatara counseling nĩ makoragwo makĩrũmbũyo na ndeto ĩyo nĩguo makinyanĩrie kĩroto kĩao gĩa gĩthomo. Matigagĩrĩra arutwo othe nĩ makinyanĩria taranda ciao. Arutwo nĩ mathomithagio maũndũ matiganĩte ta ũrĩmi, kuruga, gutuma, mathako na mangĩ maingĩ, na nĩguo mwana akiuma thĩinĩ wa thukuru ĩyo nĩ akoragwo ena mũthingi mũrũmu wa kũng'ethanĩra na mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩ wega waranĩrie na Bishop Magathiti-ini Girls High School na Bishop John Magathiti-ini Junior School, tondũ intake ya January 2020 nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ wendete mwana waku akorwo na mweke mwega, ona angĩkorwo nĩ ũkwenda mwana waku agacĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ wega waranĩrie na Bishop Magathiti-ini Girls High School na Bishop John Magathiti-ini Junior School. Oya thimũ ĩno marĩrie ũhotarĩrie mwana waku ahana atĩa na nĩ megũtigĩrĩra atĩ mwana waku nĩ akinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ma mũtũrĩre. Namba ya thimũ 0741 201 552 0741 201 552 kana 0722 304 614 0722 304 614. Ngũririkania intake ya January nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Hiũka aranĩria nao mwana waku akorwo ena mweke mwega wa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Na rĩu reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa mũthĩ. Kariuki wa Ngũnjiri, karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa matukũ? Timoru. Nĩ ndakenya gũcoka Kameme TV. Twarĩ haha wiki ĩngĩ na tũgĩkĩrora maũndũ marĩa mahanĩkaga. Right. Ndakena mũno. Nĩ ngatho mũno, karibu. Asante. Haya, reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩroiga njama cia kũhonokia Sonko, harĩa ateti arĩa makoragwo me mwena wa Ruto na Kalonzo mararuta wĩra thaa ĩgĩthiũrũrũkaga nginya ĩkarĩkia matigĩrĩre nĩ mahota mũbango o wothe wa gũikia Sonko nja ya wabici. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana, harĩa ndeto ĩno ĩratarĩria atĩ ateti arĩa makoragwo me mwena wa Deputy President William Ruto na mũtongoria wa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka nĩ mathiĩte na mbere na kũruta wĩra gũtigĩrĩra atĩ gavana wa Nairobi nĩwe Mike Sonko ndarahagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Ngathĩti ĩno ĩroiga ndeto ĩrĩa ĩronekana nĩ kũgayũkania kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene. Atongoria athure kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kuma mwena wa Ikamba nĩ marathiĩ na mbere na kwaranĩria ũrĩa megũteithĩrĩria Sonko ndagakorwo akiuma wabici thutha wa gũthitangwo na ungumania kiumia kĩu kĩrathirire. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ambunge a County Assembly na Senators rĩu nĩ marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Sonko ndakae gũkorwo agĩikio nja ya wabici. Twetereire motion ũcio wa impeachment ũkinye thĩinĩ wa Senate tũhagũranie, na nĩguo megũtigĩrĩra atĩ ũgũkua o ũguo ũgĩkinya, nĩguo mũtongoria ũmwe mũikamba aroigire kuma kũrĩa mwena wa Ikamba na aroiga ndekwenda gũkorwo akĩgwetwo. Sonko kiumia kĩu kĩrathirire nĩ arathitangirwo na thitango 19 cia ungumania, harĩa ararekereirio na cash bail ya ciringi mirioni 15, no igoti rĩrĩa kũrũa na ungumania nĩ rĩragiririe akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wabici ĩno. Ĩno ndeto we ũramĩamũkĩra atĩa kũigua nĩ kũrĩa mbunge maroiga aca ona ũrĩa gũthiĩte matigwĩtĩkĩra Sonko akorwo akiuma wabici? Okay, wa mbere reke tuarie ma na tũkorwo twĩ na ũma wagĩrĩru kũrĩa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa
mundu ekugwetwo thiini wa cases cia corruption na angĩkorwo nĩ ungumanĩtie na andũ arĩa maungumanagia nao acio nĩo moĩ mũno makĩria wĩra ũrĩa marutire. Andũ aya tuonete magĩũka ku defend mũndũ gwĩtwo Mike Sonko, especially ateti, nĩ gũthũkia marathũkia bara ĩrĩa yarehirwo nĩ mũnene wa bũrũri ya kuga atĩ no mũhaka tũhũrane na ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrute wĩra, tũnyitanĩre tũrĩ othe, tũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa public service. No ũngĩona hĩndĩ ciothe mũteti agwetwo thĩinĩ wa scandal yothe ya corruption, wonaga andũ akuma kũrĩa ũguo kwao mũciĩ, na mũno mũno tondũ siasa cia Kenya cigĩkoragwo cia gĩkabira, wonaga andũ akũrĩa mũciĩ moka kwambia kũmũtetera na makambia kuga nĩ kuonerwo aronerwo, na angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ angumanirie mbeca icio matiarĩ nake, koguo o maroka kũhũra na bara ya gĩũteti kũgeria gũtatua, tondũ ateti maita maingĩ macavaivaga na kĩndũ gĩtagwo rhetoric ya siasa. No kumĩre kaũndũ thaa ici Njogu, mũteti agwetwo handũ ona to corruption, kaũndũ o gothe, rũciũ wone battalion ya andũ arĩa magathiĩ gwĩka ma press conference ũrĩa kaigana, na kuma hau rĩu mambie gũtrivialize na gũthũkia na kũrehe maũndũ maingĩ matarĩ ma gũkũria kana kũ-defend mũndũ wao, no nĩ kũgeria kũrehe ihĩngĩca nyingĩ cia kũgeria kũrehe ũgayũkanu wa ũnyitanĩru wa evidence na gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ egũkorwo agĩthitangwo. No njuge kaũndũ gaka mũno makĩria harĩ ruling ĩrĩa yaheanirwo nĩ Justice Njoki Ndung'u, niĩ ndĩrona Mumbingugi, asanti, wa High Court. Ruling hiyo ndĩrona ĩna ambiguity, kana ndĩrona ĩtheru wega, tondũ rĩrĩa governor na of course governor wa Kiambu nginya thaa ici nĩ agirĩtio gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ofici yake. Rĩrĩa governor ekũgirio gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ofici, hena ciũria nyingĩ mũno cireyumĩria harĩ ruling hiyo. Kana governor ũyũ na kũgirio gũthiĩ ofici nĩ atunywo instrument cia ofici, kana Mike Sonko eta mũndũ na gũkorwo atĩ nĩ athurirwo through universal suffrage, nĩ aikia kura Nairobi na makĩmũhengere hinya wa gũkorwo atĩ nĩ ekũnyita executive powers thĩinĩ wa county, kana nĩ gũgũkorwo na interpretation ya ruling hiyo, kana nĩ kũmini governor nĩ atunywo the office ĩrĩa akoragwo nayo, kana erwo ndagathiĩ kũrutĩra wĩra thĩinĩ wa ofici, kana nĩ powers akorwo agĩtunywo. Tondũ governor wa Kiambu nĩ akorirwo akiuga atĩ no eke mĩcemanio ona mĩkawa-inĩ, no mũrehere anything na approve o harĩa arĩ, bata ndegũthiĩ ofici. So ngwĩciria na Twitter Youth Allies na andũ arĩa na think tank hiyo nĩ tũrabĩtie ũhoro ũcio na tũgathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa High Court, ũkorwo nĩ tũgwetha interpretation ya kĩrĩa ya ruling hiyo, tũmenye what means for Nairobi, tondũ thaa ici tũkĩaria Mr. Njogu nĩwe Nairobi ndĩrĩ na deputy governor, noguo nĩ kũmini atĩrĩrĩ kũringana na watho, na tondũ Sonko nĩ akorwo akĩrwo ndekũingĩra ofici, na tũassume watho ũcio na interpretation ya watho ũcio nĩ atĩ instrument ciake cia ofici cia kũhold executive powers ndarĩ nacio. Ũguo nĩ kũmina atĩ speaker wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi nĩwe kĩwatho wĩ thĩinĩ wa ofici ĩyo, na hau nĩ kuga atĩrĩrĩ Beatrice Elachi hena thikũ iria bataire gũkorwo akĩnyitĩrĩra, tondũ ndangĩkorwo akĩmĩingĩra tondũ yugĩte vacancy na already hatirĩ na vacancy, kwĩna governor, so confusion hiyo iho. No ndĩrona ta ndeto ĩno ĩgoka gũtuithanio wega December 20, nĩ mũthenya wa Friday, nĩguo tũgakorwo na court of appeal ĩgĩtua itua kana appeal ĩrĩa yaikirio nĩ Ferdinand Waititu, na ngwĩciria interpretation ĩno yothe nĩ ĩgakorwo ĩgĩtherio wega nĩ igoti rĩa gũcokia. Ngwĩciria hau ũguo nĩho hena thĩna mũingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ hau niho matukanĩirwo mũno, tondũ o mũndũ ara interpret watho kũringana na ũrĩa araigua. Exactly, ĩtagwo lakuna thĩinĩ wa watho, hena irima kana ihoro thĩinĩ wa watho ũcio. No mũthenya wa Friday nĩ tũratanya jaji atatũ nĩ magakorwo makĩheana mwerekera, mangĩkiuga macoke wabici bas
nĩ wabici megũcoka no makĩrũgamia itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ mũmbi Ngugi maũndũ macio ma andũ gũikara wabici no mo megũthiĩ na mbere. Tũgĩcoka karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria atĩ itua rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga kuongerera ihinda rĩa task force rĩa BBI kana kamĩtĩ ya BBI nĩ ndeto ĩrehete mawoni matiganĩte, harĩa o andũ kuma mwena na mwena maratarĩria either kũiganĩra na kũnyita mbaru ndeto ĩyo kana ona ningĩ kũregana na ndeto ĩyo. Amwe nĩ maroiga atĩ ikinya rĩu nĩ rĩagĩrĩire tondũ makiuga Senator Yusuf Haji na kamĩtĩ ĩyo atongoragia nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthathaũrania ndeto ĩno marehire, no arĩa angĩ makiuga gũtirĩ ũndũ mwerũ na kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthondekwo kamĩtĩ ĩngĩ njerũ ĩrĩa ĩgũkorwo rĩu ĩkĩandandũra ũhoro ũyũ makĩria. Makĩarĩria kĩama kĩa aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo SUPKEM nĩ kĩraugire atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo gũkĩrehwo kamĩtĩ ĩngĩ ya ataaramu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora ndeto ĩyo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ atongoria a gĩithĩramu nĩ marareganire na ũhoro ũyũ wa gũkorwo gũkĩongererwo ihinda rĩa kamĩtĩ ĩno ya BBI, makiuga rĩu timu ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho nĩ technical team kana timu ya ataaramu arĩa megũkorwo makĩrora ndeto ĩyo werũ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratanywo gũkorwo agĩkĩra ngathĩti ya thirikari kwa ndandũro na kuongererwo ihinda gwa kamĩtĩ ĩno ya Yusuf Haji na njĩra nguhĩ. Okay, kũringana na niĩ ngwĩciria no njĩtĩkanie na acio marauga komiti ya BBI hihi ndĩbataire gũkorwo ĩkĩongererwo ihinda rĩngĩ tondũ already mawoni na representation na maũndũ mamwe ma marĩa twendaga makorwo thĩinĩ wa report ya BBI me hau ũguo thĩinĩ nĩ captured, na gũkorwo atĩ magrupu tofauti nĩ mathire makĩheana mawoni, okorwo nĩ yuthi, okorwo nĩ andũ a kanitha maheanire hihi mawoni marĩa mangĩkorwo na ithuĩ magĩtũhutia ithuĩ, na niĩ nguona hihi nĩ ihinda tũngĩakorwo na discussion ya kana no twambĩrĩrie rĩu gũkorwo na committee ĩrĩa gũthiĩ rĩu ĩikare thĩ ĩkorwo ĩgĩ condense maũndũ macio maheanĩtwo thĩinĩ wa report ya BBI ta drastic measures na recommendations, tuone kana rĩu no twambie hihi kwaria na kũiguithania maũndũ marĩa megũbatara policy makorwo makĩeheranio na maũndũ ma kĩwatho, nĩguo wĩra ũyũ ũkorwo wĩ mũhũthũ na hihi ona gũkĩgeria gũkĩrehe effectiveness ya wĩra ũcio, tondũ tũngĩkiuga rĩu nĩ kwambia ningĩ gũthiĩ circus ĩngĩ ya ũhoro wa task force ya BBI gũkorwo atĩ nĩ kũheo kahinda kangĩ, rĩu tũkwambia ningĩ gũkorwo na anxiousness, rĩu Akenya ningĩ makorwo me thĩinĩ wa tension, na maũndũ macio nĩmo thĩinĩ wa siasa maita maingĩ marehaga ũgayũkanu thĩinĩ wa bũrũri. Koguo niĩ kũringana na niĩ no njĩtĩkanie na andũ acio atĩ thaa ici ũhoro ũyũ wĩ mũhiũ nĩ tũndiru naguo, maũndũ marĩa megũbatara implementation ma-implementwo, tũndiru namo na ihenya, tuone kĩhonia na ihenya, tweherie tension thĩinĩ wa bũrũri. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩroiga atĩ rũhonge rwa CID mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũratanywo gũkorwo rũkĩhũnga mahũri andũ 11 na maafisa a kuma Rift Valley Water Works Development Agency nĩ ũndũ wa ndemu ĩrĩa yarũgamire ya Itare ĩrĩa ĩ kaunti ya Naikuru. Kũratuĩka nĩ megũkorwo makĩhũnga mahũri igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma ciringi bilioni 19 cia damu ĩno. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũnene wa CID nĩwe George Kinoti kũgerera Nefat Marufu nĩ arandĩkĩire agents CEO wa agency ĩyo nĩyo Hosea Wendot kũmwĩra atigĩrĩre atĩ acio nĩ mekinyia thĩinĩ wa wabici cia CID nĩ ũndũ wa ungumania ũyũ wa gatagatĩ ka mwaka wa 2012 na 2015. Ndeto ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa minister wa maĩ nĩwe Simon Cherugoi gũkorwo agĩkinya wabici-inĩ cia DCI kũheana kana kwandĩka riboti yake ĩgiĩ ungumania ũyũ wa Itare, nĩguo ngathĩti ĩno ĩtambũrũkĩtie karatathi ga gatano. Nĩ kũhiũ njogu reke ngwĩre, rĩu thaa ici gwĩciria ona mũndũ ũreciria kungumania mbeca cia mũingĩ ena example njega. Ũngĩona handũ CS mwenyewe mũndũ ũgwĩtwo Cherugui thĩinĩ wa situation ya gũkorwo atĩ nĩ arahũrana mũno atĩ nĩ egũsave wĩra wake na damu ĩyo ya Itare, na nĩ tuonete nginya scandal iria cieyumĩrĩtie kũrĩa mwena wa Kimorel, damu igĩkorwo atĩ
mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ nĩ irora harĩ maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩteithia mũingĩ. Thaa ici tũkĩaria ũguo, Mr. Chelugui waziri ena ciũria nyingĩ cia gũcokia, na mũno makĩria gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ harĩa ũikarĩte thaa ici twĩna kĩndũ gĩtagwo deficit spending, na mbeca nyingĩ cia ici ũrona cikĩinvestwo nĩ thirikari ya Jubilee harĩ project ici, ona ti reserve ya ĩrĩa tugaga atĩ na komiti ya BBI nĩ kiugĩte tukoragwo na gĩcunjĩ fulani gĩgatigwo harĩ kĩa GDP gĩgatigwo harĩ development ya bũrũri. Mbeca nyingĩ cia ici ũrona cikiungumanio nĩ cia gũkombwo. Ũkona tuge for example thirikari ya Japan, tukona China na kunako Germany nĩcio irakorwo igĩtũteithĩrĩria harĩ gũthondeka imwe cia project ici. Koguo ukiona handũ rakinya atĩ mbeca cia gũkombwo nĩ ciraiywo, rĩu tũragĩa na deficit na tukagĩa na arĩa cingĩ cia andũ kũiya. Koguo decisiveness ĩno ya DCI wa Kenya gũkorwo atĩ nĩ ekũdiru na aungumania mbeca cia mũingĩ na kũria ciũria iria ibataire gũkorwo ikĩũrio nĩ ũndũ ithuĩ twĩta Kenya tũrakenerera, na mũingĩ wa Kenya ũkona commitment ya thirikari gũkorwo atĩ nĩ ĩragiginyana mũno kũrehe value for money, na gũkorwo atĩ twĩna accountability. Public Finance Management Act nĩ ĩrakorwo ĩgĩbuatwo ũrĩa ibataire gũkorwo, procurement ya maũndũ ma mũingĩ nĩ ĩrabuatwo, mawatho marĩa twĩnamo magakorwo nĩ marahinyĩrĩrio mũno. Koguo kũnyihia pilferage na ũici wa mbeca ici cia mũingĩ, andũ a Kenya na makĩhengere president instrument cia power nĩ marakena mũno na makaona wĩra ũrĩa ũrarutwo, na koguo going forward gwĩciria ona ministry ĩno ya Mr. Chelugui na iria ingĩ, tondũ nginya mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa onake nĩ ngũthomete ngathĩti-inĩ ngona arĩ ona ciũria megũcokia harĩ maũndũ megiĩ o ũhoro wa scandal ici. Koguo nĩ motive njega mũno harĩ thirikari, na mũno makĩria thĩinĩ wa economy tũngĩkorwo na andũ aingĩ marakorwo makĩruta wĩra ta mũndũ gwĩtwo DCI Kinoti ya gwĩra bũrũri wa Kenya tũngĩkorwo twĩ mbere mũno. Tugaga atĩ bũrũri wa Kenya 1963 warĩ hamwe na bũrũri ta wa South Korea, na ũngĩrora nginya South Korea harĩa ĩrĩ thaa ici nĩ discipline. Nguhe example na bũrũri ũngĩ wĩtagwo China ũrĩa warĩ na mũndũ gwĩtwo Mao Zedong. Aingĩra power atuire bũrũri ũcio a total economic state na akĩrehe discipline atĩ nginya athathaũri a gĩũteti tanie maugaga atĩ rĩu ici nĩ tugaga politics of personality cards, atĩ ũyũ auga nĩ ũguo. Discipline ĩrĩa mũndũ gwĩtwo president Moi gũtuĩkaga arĩ nayo thĩinĩ wa sector cia mũingĩ. Rĩu ona tũkĩaragia ũhoro wa democracy thĩinĩ wa bũrũri ta Kenya na bũrũri mũnini ta Kenya ũthiĩte not more than a century, in fact twĩ nuthu ya century harĩ ũguo, nĩ bũrũri ũgũbatara discipline igũrũ mũno. Oho tũkĩroraga democracy na human rights, tũkorwo atĩ andũ nĩ marakorwo magĩkorwo makĩrorwo na a third eye, na mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩrorwo wega, andũ matikauge nĩ kuonerwo, tũtigakorwo na trivialization ya maũndũ maya ma mũingĩ. Ithuĩ tũkauga reke DCI arute wĩra wake, okorwo mũndũ ndaungumanĩtie mbeca cia mũingĩ kwĩna magoti nĩ egũthiĩ tetere, approve otherwise, na bũrũri ũthiĩ na mbere. Aya, karatathi ga gatano ngathĩti o ĩno ya People Daily, mũngĩkahĩtania na mũhiki kana mũrata waku mũcoke mũcokano na mũgũthane kisi, wĩmenyerere makĩria. Nĩkĩ kisi ĩrahũranirwo gatagatĩ ka endwa erĩ marambĩte gũkorwo mahĩngĩcanĩte kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ĩracokire kũrehe thĩna thutha wa mũtumia ũcio kũrũma gĩcere kĩa mũratawe kĩa rũrĩmĩ na arameria. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kisi ĩno ĩrahũranirwo kũrĩa mwena wa itũra rĩa Karagita, na ndeto ĩno ya Karagita nĩ ĩracokereria ngumo ĩtarĩ njega ĩrĩa ĩkoretwo ĩna itũra ĩno. Nĩ ũkũririkana gũkũ nĩkuo kwarĩ kĩmwana kĩrĩa kĩahenagĩrĩria tũirĩtu twaingĩra nyũmba yakĩo
tugacoka tuganyuo thakame na gikanyua thakame atwiritu tutu kuratuika ati mutumio ni aracokire arora thutha wa kuruma gicerekia mwanake uyu na mwanake uyu aratigwo agikaya. Ngathĩti ĩno ĩrauga kũringana na arĩa mareyoneire ndeto ĩno kũratuĩka maranyuaga me hamwe rĩrĩa marambĩrĩirie kũhũrana kisi na gũtirĩ kũramenyeka nĩkĩ kĩratũmire mũhiki ũyũ arume mwanake ũyũ gĩcere kia rũrĩmĩ rwake. Na ndeto ĩno ndĩrĩ ĩramenyekana makĩria tondũ mũrũmwo aimbĩte mũno na nĩ athamĩtio nginya thibitarĩ nĩ aimbĩte rũrĩmĩ na nĩkĩo atarĩ arahota kwaria gũtarĩria nĩkĩ kĩrathire na mbere. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ya People Daily kũhiũha ndĩrahiũha tondũ mathaa nĩ matwanyũkĩtie. Ngathĩti ĩno ĩroiga tigai mbara ĩno ya kũgayũkana nĩguo Ruto arerire tangatanga na kieleweke. Deputy President William Ruto nĩ orĩtie kĩama kĩa Jubilee gĩtige kĩrĩa maroiga atĩ nĩ mbara ĩtarĩ na kũrĩerĩ. Nĩ aroigire atĩ harĩ andũ meyumĩrĩtie nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩkorwo kĩgayũkanĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtwarithia na mbere propaganda makĩhũthĩra andĩki a mohoro. Akĩaria kũrĩa mwena wa Kisii Boys kũrĩa kũrarĩ na harambĩ ya aini a mwena ũcio, Ruto nĩ aroigire atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtigwĩtĩkĩria ateti makorwo makĩgayũkania kĩama gĩkĩ kũringana mĩthingi ya gĩkabira. Nĩ aroigire andũ acio mena ũteti ũcio wa tene makorwo nĩ ihinda rĩao marate. Jubilee rungu rwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩgwĩtĩkĩria tũthiĩ hĩndĩ ya ũteti wa ciama cia rũmena ũkabira ona kũgayũkana nĩguo aroigire. Okay, niĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno mũndũ gwĩtwo Deputy President tondũ thĩinĩ wa siasa tũkoragwo na party leader, thĩinĩ wa siasa cia kama tũkoragwo na party leader na deputy party leader, na naturally tũgĩthiĩ thĩinĩ wa incumbent agĩthiĩ thĩinĩ wa term yake ya mũico ũkoraga maita maingĩ mũnini wake nĩwe gũkoragwo akĩ-inherit political capital ya kĩama na maita maingĩ ona mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, maita maingĩ thĩinĩ wa policy cia kĩama na maita maingĩ thĩinĩ wa response cia kĩama ũkoraga deputy party leader nĩwe ũkoragwo rĩu nĩwe ũroya itemi rĩu rĩa gũkorwo atĩ nĩwe gũkorwo agĩcokia ciũria cia gĩũteti tondũ of course President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte na augĩte ndarĩ na any intention ya ku-extend term yake, koguo deputy president inoda mũno gũkorwo atĩ nĩ egũĩta andũ a Jubilee hamwe na mũno makĩria andũ arĩa maugaga atĩ anga Deputy President na Mr. President matirĩ hamwe, anga ũyũ nĩ ara disrespect ũyũ, anga ũyũ nĩ areka ũũ. Andũ acio makoretwo makĩrehe mũcene mũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama, whereas principles a kĩama arĩa mathondekire kĩama kĩu na ciama ciao igĩrĩre TNA na URP wenyewe matirĩ moka public rĩ magoka makauga atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna thĩna o wothe kana maũndũ marĩa matũrehire hamwe nĩ mathirĩte kana niĩ tũtiraiguana na ũyũ kana tũtiraiguana na ũyũ. Hĩndĩ ciothe na ũngĩrora nginya pattern ya maũndũ marĩa mahanĩkire kũrĩa mwena wa Bomas, president mwenyewe ona akĩgeragia ku balance handshake na unity ya kĩama kĩa Jubilee na tukiugaga the fourth law of power ati no ukigeria kurehe mundu uria mwacindanaga nake kana andu yaku hakuhi korwo wi aware thini wa reality iria ciekuo no korwo muno ukirora nginya in house issues cia nyumba yaku, koguo andu akieleweke na atanga nima bataire gukorwo magĩikara thĩ ta nyumba ĩmwe ya Jubilee tondu maundu maria marehire atongoria ya hamwe mari okuo no manyitĩrĩire gukorwo ati handshake nĩ yarehirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ti kuga atĩ nĩ twaninire different opinions kana ateti gukorwo nĩ megũkorwo thĩinĩ wa ciama ciao, nĩ gukorwo makĩnyitĩrĩra policies cia ciama ciao na muno thaa ici tũrathiĩ thĩinĩ wa ciama cia kĩama kĩa Jubilee next year mweri ngwĩciria March nĩ gukorwo muno na heated issues iria cikwĩyumĩria thĩinĩ wa kĩama na andu arĩa masapotaga kĩama kĩa Jubilee o marenda kuona nyumba ĩmwe iratongorio wega ni president na andu othe magabuata uria president arauga. Niĩ ndiĩ ndona deputy president thĩinĩ wa mũcemanio wothe kana handũ hothe kana social media agi contradict spirit ya maũndũ marĩa president angĩkorwo akĩenda thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Koguo aya mokaga ku detract na kuganga
Jubilee ni divided. In fact niĩ makaga muno nginya mũndũ nominated ta MP Maina Kamanda akiugaga kiama kia Jubilee anga nĩ gĩkuũ, deputy president ni ara disrespect president, na nĩ andũ marĩ na ideology imwe, nĩ andũ marehire kiama kĩu na gukorwo ati handu hatugayukanage na tukoragwo ati o mundu aragucia na mwena wake, tukorwo na kiama kimwe kiria gikurehe muingi wa Kenya hamwe. Nigukuharakisha tondu ni ndirenda tukorwo tukirora ngathĩti ya Daily Nation na twina ndagĩka inya itigarĩte. No kwenda kumenyithia aciari ati Kenya National Examinations Council riu ni kurĩkĩrĩria irarĩkĩrĩria nigetha irekererie kigeranio gĩa KCSE mwa kiumia gĩkĩ. Ngirora ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga Sonko's massive riches. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũtonga wa Sonko harĩa ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na ga gatano. Ngathĩti ĩno ĩroiga gavana wa Nairobi Mike Sonko mathĩna make matirĩ marathira, especially angĩkorwo kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra ũtonga wake ũrĩa awonire. Gavana ũyũ nĩ aratuĩka atĩ ena ũtonga mũnene makĩria kuma mĩciĩ mĩnene gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ona ningĩ makari manene. Ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Nation ũroiga atĩ gavana ena kĩndũ broti 19 cia kĩrathi kĩa igũrũ, ena makĩria ma kambuni 10, ena ngari makĩria ma 24, ona ningĩ ena mbeca itarĩ iramenyekana irĩ thĩinĩ wa akaunti 15 cia bengi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania nĩ ICC ũrĩa ũtanetĩkĩra kũgwetwo rĩtwa nĩ aroiga atĩ rĩu nĩ marenda gũkorwo makĩandĩka ũtonga wothe wa Sonko nĩgetha akorwo akĩũtarĩria ũrĩa awonire. Kiumia kĩu kĩrathirire, Sonko nĩ akorirwo agĩthitangwo na ũhoro wĩgiĩ ungumania harĩa arekereirio na bodi ya ciringi mirioni 15. Sonko ena nyũmba kũrĩa gũkũ itura rikoragwo riria goro muno ritagwo Nyari guku muci wa Nairobi, ona ningi family A na B cikaraga kuria Mua Hills Machakos, ena nyumba Buruburu, ena nyumba Greenspan, ena Maijonet ikoragwo kuria mwena wa Diani, na ingi iri mwena nyumba ingi Upper Hill, ena irafu Kashorina Bar and Restaurants guku muci wa Nairobi, Club Wakanda ona kio no kia Sonko, Kimeremeta Hotel no yake, Salama Maridadi Hotel no yake, Sonko Family Resort no yake, ona ningĩ Club Volume no yake, ena ngari nyingĩ makĩria ma 24 cia ngathĩ ya igũrũ makĩria, saloon cars, fire engines, garbage trucks, ena pickups, ena nyingĩ marori ma maĩ, ena eka Shanzu kũrĩa Mombasa, eka ĩngĩ Kwale Town, ena plot kũrĩa Kwale, kona plot kũrĩa mwena wa Kwale, na eka utonga utarathira na seconds ciganona uhoro wigie Sonko na titende muno mundu gwitwo Governor Mike Sonko akiapia thiini wa show imwe ya bururi wa Kenya augire ati nie ndari muici, nie ndari thug na ndari criminal, na nikio augire ati umuthi ungimutwarira title fake, ungimutwarira document yothe fake nie kumenya tondu ari mukora, koguo we mwenyewe ni admitete ari mukora. Hihi ciuri iria cikwiyumiria hau uguo thaiciri hindi yo ari mukora ari niguo aire indo ici iria turona ikigwetwo ni ngathĩti ya Daily Nation. Ndego panic angikorwo acionire na njira ya waragania, no angikorwo indo ici ciothe turona cigwetetwo hau na iria itagwetetwo onire na njira ya corruption, hena uria mangihota go trickle down ginya statement ciake, transactions ciake na indo ciothe agurire marore mone kuri indo ici ciaumire, okorwo ciaumire hari maundu matari mega na maundu ma corruption, watho ni ukuoya itemi riaguo. Nike gwete tu uhoro wigi Patrick Kilonzo uria watwaragira nyamu mai kuria mwena wa Savannah National Park, undu andu matoi ni ati ni akoragwo na thina wa higo na Kenya magicanga makimutwara bururi-ini wa India, no higo iria ahetwo ni brother yake ona agikorwo ni atwarania na mwire wake ndiari na hinya wa kumuteithia, na riu ni agukorwo agicoka ninge India thutha wa riria ekuona higo ingi, no riu ni arehete mitheka na ni arehete
uteithio munene muno kuri aikaria kuria Savo tondu ni aramareheire sunflower iria iramateithia kumateithia. Ni ndeto ikaratathi ga gatatu, o karatathi ga gatatu ni uria rithathia Al-Shabab iroragire afisa wa borithi wa ukwetwo Wesley Kipkurui uria urarutaga wira na GSU kuria mwena kana kwa mucii Saramek no kieha kinene gikuo gikurorera na ihenya. Wamarwa na Rutichi ni megukorwo makihungwo mahuri iguru rigi ungumania wa ciringi bilioni 34 cia demu ya Itare. Ona ningi uhoro wigie mire mingi iria iri moshari-ini cia county ni ikotumite county ikorwo igithinika. Uhuru ni agukorwo akianirira kuongererwo ihinda kugerera ngatheti ya thirikari uhoro wigie BBI. Ona ningi karatathi ga kenda abunge ni manengerete mweke mundu gwitwo Nurdin Haji akorwo agithuthuria ungumania wa ciringi milioni 485 uhoro-ini wigie fertilizer. Haya naguo uhoro wigie kurora mihaka ya icigo cia bunge 2022 ni ndeto igukorwo kiambiriria na riu IEBC ni ititie kamiti iria rugamagirira gutarwo kwa andu guku bururi-ini mathabu ma andu nigetha makorwo makirora uhoro wigie mihaka ino. Kariuki, Asante. Thank you muno. Ndakena muno. Ningenaga niwe kwirutira ona guka gututariria maundu na gututhathaurira. Asante. Asante sana. God bless. Giumagara ndoreke nguririkanie ndeto ndakorwo ngiambiriria nayo iria iroiga Bishop Mahiaine Girls High School na Bishop John Mahiaine Junior School ni thukuru handitwo muthingi-ini wa Ukristiano, thukuru iria iranyita mwana waku guoko ikamutirithia na mwana waku taranda yake igakurikana ona ningi agakorwo agikinyira kiroto giake thiini wa muturire. Na koguo ndugetikire uhoro wigie ati mwana waku na wona ndaranyita muno kirathi tiga kuga ati ehe uyu agakorwo ahana aca munengere mweke tondu no akinyire ciana iria ingi na niguo cukuru ya Bishop Mahiaine Girls High School ona ningi Bishop John Mahiaine Junior School no nia tuiretu tunini ni megukorwo magithoma na mwana waku akorwo agikinyira aria angi. Metikitie gutire mwana ukoragwo ari mukigu kana mwana ukoragwo tari na mweke wiganaine na aria angi. Kiria gibataranitie ni gukurana kiheo kia mwana waku na kumutirithia gukorwo akinyitira na gukinya ngathi iria mwana waku agirirwo ni gukorwo agikinyira. Ni matigagirira murutwo wothe ni akinyaniria kana ni akinyira taranda yake. Ona ningi agikorwo ni counseling na gutara mwana waku uguo niguo mekaga nigetha kiroto giake gikinyanire. Arutwo ni mathomithagio maundu matiganite ta urimi, kuruga, gutuma, mathako ona mangi maingi nigetha mwana waku akorwo andukite uhoro-ini wigie muturire. Riu makoragwo haria Keno town. Nona Keno uhituke urorete na Nyeri heha arahingũrirwo nyama choma uhituke hau ni ukuhituka kanitha wi hau ukoragwo uriganitie na nyama choma na ni ugukora rugiri rwega na rwandikitwo na namba nene Bishop Mahiaine Girls High School. Intake ya 2020 ni hindi irathi na mbere ya Januari na ni wega gukorwo ukimahurira thimu nigetha mwana waku one mweke ucio wa kugacira muturire-ini wake. Hura thimu ino 0741 201 552 0741 201 552 kana 0722 304 614 0722 304 614. Ndugareke mwana waku akorwo akihinyiririo ati ndanyitaga mathomo kana ona ningi mwana waku ndakoragwo agiconcentrate kirathi. Twara kuria kunyitwo ni ataramu mekumũtirithia na akorwo ena rucio rwega. Agikorwo ni wendete mwana waku araniria na Bishop Mahiaine Girls High School na Bishop John Mahiaine Junior School.